Ishera rĩa thikũ igĩrĩ rĩa President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kũrĩ bũrũri wa Kenya rĩrĩgĩrĩirwo gũkua mwĩhoko wa kwagĩrithia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ ĩrĩa yathogetwo nĩ maũndũ ngũrani ica ikuhĩ harĩ ndereti ya ũtambania wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa watũmire mabũrũri maya merĩ makũranĩre maitho kũrũmĩrĩra ngũrani cia mũtaũku-inĩ wa mũrimũ hĩndĩ ya wathani wa ũrĩa warĩ President mũtigairĩ John Pombe Magufuli. Thutha wa kũmba kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA ĩmwe kwa ĩmwe Suluhu akerekera thingĩrĩ-inĩ wa iregi kũgĩa na gĩikaro na President Uhuru Kenyatta, na thutha wa kwaranĩria na andĩki a mohoro makarĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ, thutha ũcio mũthenya wa gatatũ President Suluhu agacemania na atongoria a ikundi cia atumia na onjoria mũkawa-inĩ wa Serena na acoke kuinĩkĩrĩria icera rĩake na njĩra ya kwarĩra gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge ya bũrũri na Senate. Nimesikia kesho kuwa rais wetu anakuja kukutana na rais wa Kenya. Nimefurahi sana kusikia hilo, lakini pia nilikuwa naomba wazungumzie swala la biashara, tufanye kazi vizuri, lakini pia rais wetu nilikuwa namuomba kuhusu swala la pasipoti. Pasipoti zinatutesa sana. Unakata pasipoti kutoka Tanzania kwenda, ukirudi pasipoti hiyo imekwisha. Ni tofauti na kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa tunakata pasipoti ya mwaka mmoja, lakini sasa hizi wanadai ni singojani. Ni madam ya maana sana, anapenda kuja kufungua boda na kufungua biashara, kutoa vikwazo katika boda ya Namanga. Kwa hiyo tunatarajia mazuri zaidi na tunakaribisha kwa ukarimu. Tunataka kuje na sisi tunaunga yeye mkono kutembea Kenya. Na mama akirekebisha maneno yote iwe mpaka imefunguliwa, sisi kama wakaaji wa hapa na wa Tanzania, upande wa Tanzania na wa Kenya, tutakuwa tuko sawa na tutaendelea tunafanya biashara vizuri. Gatagati-inĩ ka maũndũ ma bata marĩa merĩgĩrĩirwo gũcirĩrwo icera-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na kũmatia ngwatanĩro ya wonjoria gatagati-inĩ ka mabũrũri maya merĩ, njĩra cia kũnina haranio cia mĩhaka, mĩario ũtongoria hamwe na ndereti ya ngũrani cia Kenya na Tanzania igũrũ rĩgiĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Sio tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania haieleweki. Tueleweke kama tunakubali, tunakataa, tunafanyaje. Kuona kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa onjoria na aikari a Kenya matũraga Tanzania na a Tanzania marĩ bũrũri-inĩ, bata wa kwagĩrithia rĩera rĩa mĩikarĩre kũrĩ raia a mabũrũri maya merĩ nĩ ũhoro ũtanyĩtwo kwĩyumĩria. Thikũ itanyihĩire 40 cia wathani wa Suluhu kuma yũkie matamuta President ikoretwo igĩcora mbica ya mũtongoria wĩhotorete kũnyitanĩra na atongoria a mabũrũri mangĩ muoroto-inĩ wa kũrehe ũrũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukitaka kufika haraka nenda na nani? Peke yako. Nenda peke yako, sio? Na ukitaka kufika vipi uende na wenzio. Ukitaka kufika mbali uenda na wenzio. Lakini ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Lakini sasa unafika haraka, je, unafika na lengo lilo likusudia? Hatutaki kwenda peke yetu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.